Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 49 gĩa gatiba, komishoni ya ithurano na mĩhaka yagĩrĩirwo gũtabania ũthũrimi wa mĩhaka cia icigo cia ũmbunge matĩna-inĩ ma mĩaka 8 na ũthũrimi ndũgakĩria mĩaka 12 kuma rĩrĩa ũthũrimi wa mũthia watabanirio. Oho gatiba yathanĩte ũthũrimi wa mĩhaka no mũhaka ũrĩkĩrĩria mĩeri 12 mbere ya gĩthurano. Gatiba yathanĩte namba ya aikari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge ĩgerie kũigananio icigo-inĩ ciothe kũringana na mũigana wa Akenya maganĩtio na icigo 290 iria iheanĩtwo nĩ gatiba. Ona gũkĩrĩ ũguo, gatiba yathanĩte namba ya aikari icigo-inĩ cia ũmbunge kana wadi iria irĩ mataũni-inĩ na kũrĩa gũtaganũkanu no ĩkorwo ĩrĩ nene kana nini, na gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa mũigana wa Akenya maganĩtio na icigo cia ũmbunge. Oho namba ya aikari icigo-inĩ cia ũmbunge iria irĩ icagi-inĩ no ĩkorwo ĩrĩ nene kana nini, na gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mũigana wa Akenya maganĩtio na icigo cia ũmbunge. Ũthũrimi wa mũthia wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge watabanĩtio mwaka-inĩ wa 2012 na ũthũrimi ũngĩ watanyĩtwo gũtabanio mwaka mũthiru thutha wa mĩaka 12, ĩndĩ wagi wa makomishona a gũtereba mĩhang'o ĩno ũrahingĩrĩria mĩhang'o ĩno. Mwaka-inĩ wa 2012 o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na aikari 133, 138 thutha wa kũgayania Akenya milioni 38 hĩndĩ ĩyo na icigo 290. Kumana na rĩathani rĩa gatiba, icigo cia ũmbunge iria irĩ mataũni-inĩ nĩ cietĩkĩrĩtio gũkorwo na ũingĩ wa makĩria ya andũ 53,000 na iria ndaganũku igetĩkĩrio gũkorwo na ũnini wa andũ 53,000. Rĩrĩ icigo cia ũmbunge iria irĩ icagi-inĩ cietĩkĩrĩtio gũkorwo na ũnini wa andũ 39,000 gũkĩringithanio na ũigananu wa aikari 133. Ũũ nĩ kuga icigo iria nini cia ũmbunge na iria icagi-inĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na aikari 93,197 na kũrĩa gũtaganũku aikari 79,843. No icigo 26 hamwe nacio 7 kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya itiakinyanĩirie mũigana ũyũ, ona thengia wa kwehererio andũ arĩa mabataranagia kũringana na gatiba. Hamwe na icigo cia ũmbunge nĩ Mũkũrwe-inĩ ĩrĩa yarĩ na aikari 83,083, mbere ya Rũgongo ĩrĩa yarĩ na aikari 89,000, Mathioya, Ndaragwa, Uthaya, Kangema na Tetu. Andũ ha gũteanĩrio, mbunge yahĩtũkirie watho wa kũgitĩra icigo ici 26 kwa ihinda rĩa mĩaka 12 nĩguo ikinyanĩrie mũigana ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ ya ũthũrimi ũrĩa wagĩrĩire gũtabanio. Ĩndĩ thutha wa mĩaka 12 icigo ici cia ũmbunge itirĩ irakinyanĩria mũigana ũrĩa ũrendekana kumana na ithabu rĩa ihinda rĩrĩ kũrĩa mũigana wa Akenya wongererekete nginya milioni 47 ndari-inĩ cia mwaka wa 2019. Kũringana na ithabu rĩa rĩu, o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na aikari 164. Kũringana na ithabu rĩa gatiba, gĩcigo kĩrĩa kĩnini mũno kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na andũ 114,810. Gatagatĩ wa icigo ici ciothe 26 hamwe na iria 7 cia Mount Kenya, gũtirĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kinyanĩirie aikari 114. Thĩinĩ wa mĩaka 12, Mũkũrwe-inĩ yongereire andũ 5,000, mbere ya Rũgongo ĩkĩrutanĩria na kuongerera andũ 19,000, Mathioya ĩkongerera andũ 4,000, Ndaragwa 3,000, Uthaya 3,000, Kangema 3,000 na Tetu 2,000. Icigo imwe cia ũmbunge iria ciakinyĩtie mũigana ũrĩa wendekanaga mwaka-inĩ wa 2012 itikoretwo igĩkũra ta icigo ingĩ cia bũrũri. Ũthũrimi ũngĩtabanio ũmũthĩ, icigo ici cia gũteanĩrio kuona itirakinyia ithabu rĩa ihinda rĩrĩ. Hamwe na icigo ici nĩ Gatũndũ ya Rũgongo ĩrĩa itigĩtie andũ 5,000 ikinyanĩria ithabu rĩa 114, Kinangofu ĩrĩa irĩ na aikari 111 na Kĩbĩbĩri ĩrĩa irĩ na aikari 95,000. Igoti itũgĩru nĩrĩo rĩkũhe IEBC mwerekera wa kana mĩhaka nĩ gũthũrimwo thutha wa mahinda gũthira na kana icigo mbunge iria itakinyanĩirie mũigana nĩ igũthiĩ na mbere na kũgitĩrwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.